na nĩ turenda kwamba admit nĩ gũkorwo na challenges o ta mawĩra-inĩ marĩa mangĩ rĩu ndũrĩkĩoyaga ũndũ atĩ tondũ mwaigua ngaya project ĩno yeka ũũ atĩ rĩu mũkamoya mũkameheria tondũ tauga mathĩna nĩ matiganĩte reke ngwĩre Agnes ona ithuĩ no tũgũaga moko-inĩ moru na wa mbere ũgakorera rĩngĩ kwĩ mĩgũnda ũthire wenderio nĩ andũ mĩgũnda mĩũru no rĩu we ũtanakĩmĩendia ũkamenya okay inyuĩ mũkĩenderio ithuĩ tũkĩenderio ona ithuĩ nĩ tuikaga culprits na tũgekorera na ithuĩ tũrĩ okay no rĩu ithuĩ tũtingĩgĩũka gũtangatha kũ gũkũ rĩu wa mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania atĩrĩrĩ okorwo nĩ area fulani rĩ avoid andũ aya avoid gũkũ haha no wĩkwo ũũ na tondũ ũkoraga mathĩna maitũ namo nĩ mahanaine na rĩu mwĩna mathĩna mahanaine rĩ noho mũhotaga kũgĩa na solution ĩ kũmũteithia mũrĩ othe na rĩu koguo ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩrĩ nĩ gũkorwo na challenges yes nĩ igũkorwo kuo nĩ tũkũhota gũpambana nacio nĩ tũkũhota tondũ twĩna will ĩyo ya rĩrĩ nĩ tũrenda industry ĩno itũ ĩgatiga gũtuĩka noyo ya gwetwo atĩ ũrabatara kwĩhitha tondũ ĩraiguĩka kĩra gwetanio na ũndũ wa ũtunyani na o ta ũrĩa chairman ekugĩte industry ĩno itũ nĩ nene na thĩna wayo no ĩkoragwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ okĩraga rũcinĩ na akagaya mũgũnda wake na akawendia nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria we wĩka kana mũndũ kĩũmbe niĩ ta niĩ no cinjũkĩre njuge wakwa nĩ ngũrengarenga na ndĩwendie no rĩu na nĩ andũ aingĩ bado nao mateagĩra mbeca kũndũ kũu kũrĩ andũ kĩũmbe rĩu ithuĩ twĩna rĩu ũguo tũkugĩte twĩna kamiti ĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũndũ wonekana kambuni-inĩ ĩno ũhana ũũ rĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ithuĩ twĩ hamwe tũngĩhota kũnyitana tũmũteithie nĩ ũndũ araremwo nĩ gũtindĩka maratathi mũgũnda wake nĩ taitũ itarauma nĩ hena ũndũ tũngĩteithania nĩgetha mũndũ atindĩkĩrwo taitũ ciume tondũ thikũ icio na kĩrĩa gĩkoretwo na thĩna mũno rĩngĩ nĩ andũ maikarĩrio taitũ deed ciao gũkagĩa na thĩna no nĩ gũkoragwo na genuine reasons cia gũtũma rĩngĩ cikare no amenya no andũ matirĩ na information ĩyo kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ona andũ matunywo no amenya nĩ kwaga rĩngĩ information na nĩ tũgũka hau rĩu hau tũrenda rĩrĩ tũgitĩre mũno mũgũri kumana na gũte mbeca ciake na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tũrenda kũrehe mikakati gũteithĩrĩria mũgũri specifically na nĩho ndenda tũke hau he my sister Agnes twĩ Agnes kaingĩ niĩ ngĩenda kũgũra mũgũnda niĩ ndĩ ta Agnes hihi rĩu tiga ndĩkĩũĩ maũndũ maingĩ kaingĩ mũndũ no mbeca akoragwo nacio you know na hihi gũkĩmenya mũgũnda wĩigana ona kaingĩ ona gũthimĩrwo ithimi ndũmenyaga ona kaingĩ tũtitaũkĩtwo mũno tondũ process ya kũgũra mũgũnda ti gũkĩra ũgathiĩ ũkaneana ũkainũka naguo nĩ kũrĩ na makinya makinyũkagio mwena ũcio wa mũgũri ũtaramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka we oye na mbeca nĩetha mbeca na nĩ arenda na kũgĩa na kĩndũ gĩake mũgũkorwo mũkĩmũbacĩrĩra na njĩra ihana tondũ andũ aingĩ matitunyĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ila nĩ kũrigwo na hihi ona whether information na tũtigũkĩma blame tondũ tuga ignorance is not bliss no nĩ ithuĩ tũratunywo nĩ andũ tũraria rũthiomi rũrũ nĩ a maitũ witũ nĩ brother citũ nĩ andũ mathiĩte bũrũri wa nanja mũndũ ta ũcio nake rĩ mũrarora mũgũri na njĩra ihana atĩa rĩu Agnes handũ hau tũkĩrora mũgũri tondũ gĩtũmi gĩa nginya gũka haha tũrenda kũiguithia mũgũri atĩ nĩ tũramũkĩya na nĩ tũrenda ngoro yake igue ina thayũ agĩũka kũgũra indo kũrĩ ithuĩ customer nĩ okaga agakũria ciũria nyingĩ mũno na njuge niĩ ndĩ Agnes kana ndĩ kambuni ya West Hill ngĩthiĩ kũgũra mũgũnda harĩ ũrĩa ũranyenderia nĩgetha customer ũrĩa ũke wa mbere njagĩrĩire nĩ kũ-own mũgũnda ũcio niĩ njagĩrĩire kũ-own ũkorwo wĩ wakwa na mahĩtia marĩa manene andũ a kwendia mĩgũnda mekaga na nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna ũyũ wothe tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro Agnes nĩ ndoka ndagũra mũgũnda kũrĩ we nĩguo Martin nĩ oka customer mũgũnda ũcio waku wanyenderia rĩ ndaũtinangia rĩ wareka nyendie the 50% rĩngĩ balance ĩrĩa ndigarĩtie rĩ ngũrĩhe na mweri ũmwe ũguo nĩ ndera Martin to customer oke agũre no within 30 days within 60 days nĩ ngũkorwo ndamũrutĩra taitũ tondũ na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ nĩ ngũkorwo ndarĩkĩria Agnes ũranyendeirie mũgũnda nĩguo na hote kũruta taitũ matha taitũ na njĩke transfer na njĩke subdivision nĩgetha Martin rĩ
nake mbeca ici anerĩ for example na rĩngĩ aneire nake 50% yake nĩgetha ũguo 50% ĩno ya Martin ũnyendeirie mũgũnda mirioni 5 Martin haha nĩ anengera 500,000 na ũngĩ nĩ ane 500 handũ haniĩ njuke Agnes ngũrĩkĩrie mũgũnda waku rĩ ningĩ ngathiĩ kũrĩ Kĩnyua ngakore na mũgũnda arendia ngathiĩ ningĩ nganyita rĩu hau niho hatumaga hagĩe na rĩrĩ na that long duration tondũ rĩu Agnes rĩ ngarĩkia gũkũrĩha mũgũnda ũcio waku rĩ ngarĩkia kũnengera Martin title rĩ koguo ona niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrendia mĩgũnda ndĩ investor mũtinangia wa mĩgũnda nĩ njagĩrĩire menye biũ atĩ nĩ ndaũni mũgũnda ũcio customer ũrĩa agĩũka nĩ agĩrĩire anjĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda onakorwo kĩrĩ na matha title no ndĩmĩone ndĩmĩke search yume na rĩtwa rĩa West Hill nĩgetha ahote kũiganĩra na kũni trust koguo ũndũ ũyũ wa gũtrust ũkwambĩrĩria kuma harĩ niĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ nguga customer nĩ mokaga matarĩ na information matirĩ kĩndũ maramenya nĩ ũkũmũteithia na ũngĩona customer danaiganĩra na information ĩrĩa wamũhe tondũ we nĩ ũĩ mĩtaratara ĩrĩa tũrũmagĩrĩra nginya kũrĩa kwa land registry ũrĩa agĩrĩire kuoya nginya title ameke search nĩ wagĩrĩire ũteithie mũgũri ũcio ũrĩa agũthiĩ na mũgũri ũcio angĩaga kũrĩ na mawakiri marĩ na ũmenyo makĩria ya maũndũ ma mĩgũnda nĩ akũmwĩra atĩ thiĩ wĩtie kĩna na kĩna na kĩna na nĩ moĩ indo iria mũndũ agĩrĩire gũkorwo nacio angĩkorwo nda transferite mũgũnda kuma harĩ mwene rĩ mwĩre ambeke una koguo nĩ ũndũ wa work hamwe na ku build confidence yaku na client nĩgetha akwĩhoke atĩ ũndũ ũrĩa ũramwĩra nĩ waiga ciugo ciaku wona ndera customer wakwa atĩ title cianyu cigũkorwo ciumĩte within 60 days reke hingie kĩrĩko gĩakwa ciaga kuma ũmarĩrie na ciaga kuma rĩ ona ndũkareke agwethe mwethe umwire haria twarĩkanĩire ndamwĩrire ũrĩ kuhana gũtarie just be patient reke na ndakwĩra ndĩkĩtie kũmenya andũ mendaga kwarĩrio ngoro ciao cihorere no ndũkahane tarĩ ta wĩna nia ĩngĩ kana ta wĩna mũbango ta ũrenda kũmũtunya umwire 60 days ũcoke onine mĩeri 6 cuari customer ũcio nĩ akĩambia gũkũigua haha hena gathĩna kidogo na gũgĩkĩra makwaria rĩ tondũ nĩ tũrona kũremete kwaria tũrona tũrĩa nĩme matunyanĩte nĩ tũrona macira magĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ makuaga kahinda karaya mũno na nĩ tũwĩcira ũndũ othe wakinya moko-inĩ ma thirikari nĩ ũguo tondũ thirikari tũkĩoparitaga na mathaa mayo na nĩ mũkũrutania wĩra ngwatanĩro ĩno na thirikari tondũ nĩ o toguo ngugĩte na Martin yauga gutikwaga challenges gutikwaga o andu gatagati-inĩ kau megwĩkora nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte gutigĩrĩra atĩ aigithia aya mũrakia mũno ũhoro wao rĩ kũngĩkinya hau tondũ nĩ gũgĩkinyaga rungu rwa ngwatanĩro ĩno gũkĩrĩ he mũndũ ũrendia mĩgũnda na nĩ akinyio hau rĩ mũgũkorwo mũgĩteithia tondũ andũ aingĩ maticokagĩrio mbia ciao na cira wa igoti-inĩ nĩ ũikaraga wa kahinda karaihu nĩ mũkũrutithania wĩra hihi na thirikari ũndũ wa mbere njuge hau nĩ tũkũrutithania na thirikari no ũndũ ũngĩ o ta ũrĩa Martin gũtarĩirie na ũrĩa wa sister Agnes atarĩria ũndũ ũrĩa twĩna bata mũno nĩ kũrehe kĩhonia o ta ũguo twauga nĩ gũcokia gĩtĩo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ kũrehe kĩhonia ta rĩu he maũndũ he kambuni cikoretwo ciĩ mbere itũ na tũtingĩhitha tuge atĩ nĩ citwarithĩtie andũ wega ititwarithĩtie andũ wega no rĩu solution ĩrĩa ĩrehagwo ndĩrehaga kĩhonia tondũ rĩngĩ nĩ kwanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wanĩrĩra no ũkore rĩngĩ wanĩrĩra mũndũ tondũ wa project ĩmwe no harĩ na ingĩ cigana ona irarĩ njega koguo rĩrĩa wanĩrĩra ona iria njega itihota ene matihotaga gũkorwo magĩa title tondũ wanĩrĩra mũndũ na ihenya ona iria irarĩ njega ndakũhota kũrĩkia kũrutĩra andũ aya title kũhota gũkorwo acokeria andũ aya mbia tondũ menye angĩ makorirwo mũndũ nĩ arakorwo ena kambuni na hena project na nĩ etarathiĩ wega na nĩkĩo ndĩrauga twĩ haha ithuĩ tũkĩte kũgitĩra mũigithia ũyũ koguo na nĩkĩo tũragĩa na wabici na nĩkĩo tũragĩa na namba ya thimũ
na riu tungikora ni twarehe Kĩhonia andu aria ringi magerirwo gucokerio mbia kana ringi kuneo taito kana na mĩgũnda ĩyo ni marikanie nayo mateithike uguo niguo tungienda makiria no tutigoke mundu tukore ni twamwanirira no riu tungigakora mundu uyu tondu he mundu ukoragwo aingirire bata wake ari kuiya tutikureka onjoria kana aya maratwirorera customer citu maiyo tukionaga ithuĩ nĩ ithuĩ ritho rĩao gĩtũmi gĩa kũnyitana nĩ tondu maiyo ithuĩ nĩ tũtuĩka affected he handũ maandĩko maugaga atĩ aciari nĩ marĩire indo ndũrũ ciana ikĩrũrĩrwo nĩ wega nĩkĩo ngwĩra nĩ wega gũthoma maandĩko ciana ikĩrũrĩrwo tũtigweterera ithuĩ tũrũrĩrwo tukimenyaga ũrĩa ũrĩte indo ndũrũ nĩ ũyũ kũu agĩkorwo hatirĩ na Kĩhonia kĩrĩa kĩho nĩ kwĩra andũ matige kũgũra kambuni-inĩ ĩno tondũ nĩ twageria gũthondeka nĩ kwarema na nĩ yarema koguo no rĩu tũrenda kũrora atĩrĩrĩ Kĩhonia kĩrĩa gĩgũtũma we hau uragurire tondu ndakwira tariu kambuni ukaĩ na project tũingĩ hau we uragurire agĩko hena kanyamũ gatakĩrĩ na thĩna ndũreke aya maragũrĩte mambe mateithĩke na he kaũndũ kangĩ ndarĩka nĩgetha ũthiĩ hau hangĩ njoke njuge mathĩna marĩa tũrahota gũthondeka nĩ kuma thaa ici tondu tariu no twanjie andũ matũrehere mathĩna ma mĩaka 5 macoke ningĩ rĩu atĩ twaremwo nĩ gũthondeka macio mauge tũthũkio andũ acio no matiramenya ũrĩa mareka matinateithia koguo nĩ kuma thaa ici tũronirio rugarĩ nĩ waingĩa na rĩrĩ tũranjiria na tũragĩa ngwatanĩro nĩ tũkũhota kũgitĩra mbia cia ũrĩa ũragũra mũgũnda thaa ici koguo nĩgetha ndakae kũgĩa na hahu ũndũ ndĩrenda gũtĩtĩrithia na sekondi nuthu nĩ rĩrĩ nĩ endia a ng'ũndũ theri kana nĩ mũndũ ũrendia agĩakaga manyũmba ekũnyitanĩra na kĩrĩa gĩkwatanĩro ĩno tondu hena mũndũ ũrendia na nĩ arakĩra andũ no inyuĩ na taha tarĩ ng'ũndũ mwendagia koguo ona arĩa maraka makĩendagia marĩ o thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ kũrĩ na iganona no nĩ tũracaria atĩrĩrĩ tondu tutingihota kuregulate aki na tuhote kuregulate agori ya biashara koguo ni turageria na no turacaria mataro makiria nikio kiratuma tuone utumire oguo kugite twina mawakiri twina andu mohigiriire maundu maya ni turarora tondu ona aki acio kuri already matujoinita niega no riu ni tukwenda tumenye atiriri tugithie na mbere nao tungihota kumaregulate atia nigetha agikorwo ni megukorwo mari o aitwi bia cia customer itikonorire okay nĩ ngatho mũno makĩria mathaa maitũ mathiana na ihenya mũno o njĩra mũndũ na nguhĩ kĩnyua njĩra nguhĩ twarĩgeria harĩ wenda tũtikĩra twĩrwo kanyaga kubwa ndũ tikio tikĩrĩcia mai mũndũ mwĩroreri kaũndũ kwĩngana na ngwatanĩro na hina kaũndũ kangĩ ũkĩenda kũmĩra Martin nĩguo njĩre eroreri ngwĩte njĩtagwo Martin Kamau mũrũgamĩrĩri wa Farmhold Ventures Limited na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ tũgũcokia riri ũrĩa ũrarĩ industry-inĩ ĩno itũ ya mĩgũnda na nĩ tũĩ kwĩna mathĩna maingĩ no Ngai mbere na nĩ tũĩ nĩ tũkũhota njoke ngwĩre pole ũrĩa hau ũratwĩrorera na ruo rũingĩ mũno ke njuge atĩrĩrĩ nĩ tũĩ gwĩ kahinda kanene karathirire hatararĩ na we nĩ ũreciragia hena andũ mangĩkiumĩra hihi magũtetere no rĩu kahinda kau nĩ gakinyĩte na tũkĩte nĩgetha tũrehe mwĩhoko atĩ gũtirĩ tũtigũtunywo rĩngĩ Ngai witũ mbere asante Agnes thank you mũno nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ gũtũthikĩrĩria ona kuoya ihinda rĩu gũtũthikĩrĩria niĩ ngwenda gũkwĩra atĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ waku we ũrenda kũgũra mĩgũnda kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũkũhe mwĩhoko hau ũrakwĩte ngoro rĩ ndũkariganĩrwo nĩ macio mahĩtũku tũrũgamĩte haha nĩgetha tũkũhe mwĩhoko rĩngĩ ndũkaigue guoya kũ-invest rĩngĩ we wĩna mbeca ciaku nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda twĩ haha nĩ ũndũ waku koguo igua ũiganĩire na ngoro yaku nĩ kũhona na nĩkĩo tũkĩte haha tũkũhe mwĩhoko God bless you all asante Mr Chairman ngĩra mũcemanio ũcio na kiugo mũno thank you mũno ndambe njokerie members aitũ ngatho tondu meho nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera ndĩmere thank you mũno nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ
na gwĩtĩkĩra ona tũkorwo tũrĩ atongoria anyu. Na hena mũndũ gwĩtwo spokesman witũ gwĩtwo Fred Kahũra nĩ wa kambuni ya Golden Dream, ageithĩkio nake harĩa arĩ, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgakorwo nake. Njĩre we mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, riri rĩu nĩ ũgũcoka, nawe ũrarĩ na hahũ tondũ ndũramenya nĩ nakũ kũrora, rĩu twĩho na twĩho nĩgetha tũgitĩre mbeca ciaku itikore rĩngĩ. Na Ngai akĩmũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũgĩa na mwĩhoko, tondũ maandĩko mauga thĩinĩ wa Romans 5:5 atĩ mwĩhoko ndũ-disappointaga mũndũ. Nĩguo. Thank you so much. Wakwithĩ nĩ gũkĩmwendithĩria wega mũgĩthegea ngwatanĩro-inĩ ĩno yenyu mũngĩkĩenda memerekie nĩguo mũrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua nĩ ngwatanĩro ya endia a mĩgũnda makinyitanĩte gũtigĩrĩra atĩ riri na gĩtĩo nĩ yacoka harĩ thũgũrĩ ya kwendia mĩgũnda. Twakĩmendithĩria wega, gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa kwĩna ũrũmwe na kwĩna thayũ tũgĩkahota gũkorwo mũndũ agĩgĩetha mbeca rĩ akahota gũkũgũra kĩndũ na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Tũkwamba gũthiĩ tũrore mbĩtĩka iharo-inĩ thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa Rĩkĩratha iharo-inĩ mbĩtĩka cia EPL, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wũigithia thĩinĩ wa society kana tũgĩtaga sacco, nĩgetha tũkĩmenye